Wakĩigua kamũhũa ngunyĩre nĩguo ngurũrĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Rĩu ndabangĩte ndakinya KU ngwanjia ku accelerate ngari kinya maguta wega nigetha by the time ndĩrakinya harĩa Githurai 45 ngari ĩgakorwo ĩna speed ya kuma 150 kinya 160. Wanyita na ngĩbanga ũrĩa in my mind ndabangĩte ngagerera mwena wa mũico wa bara, nona highway ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ya Thika Road, no ũgere mwena ũngĩ wa mũico atĩ no ũhote ku exit, kana ũgere mwena ũrĩa mũico biũ hakuhĩ na bara ĩrĩa ĩngĩ ya gũikũrũka. Ndagerete mwena ũcio wa mũico tondũ ndendaga ndakinya harĩa rũgongo-rĩ no kũmĩhiũria ngamĩhiũria. Na tondũ ndamenya ngari ĩyo nĩgũkorwo ĩtengerete-rĩ, ndamĩhiũria ĩringe guardrails ici macuma ma mwena-inĩ wa bara. There is no way ngari ĩna speed ĩyo ĩngĩagire gwĩka somersault ĩgwe kũrĩa thĩ. Yes. Na with that kind of an impact, I was very sure that by the time ndĩrakinya thĩ niĩ ngakorwo nĩkĩtie mathĩna makwa mothe. Maita maingĩ andũ arĩa mageragĩra thĩna wa meciria-rĩ, meciragia nĩ kĩhonia maretha makĩũraga. No mũndũ agĩthiĩ gwetha kĩhonia kĩu-rĩ, akoraga aretha kĩhonia permanent kana kĩhonia gĩa gũtũra nĩ ũndũ wa gathĩna ka oro rĩu. Gĩthũngũ kiugaga suicide is looking for a permanent solution for a temporary problem. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, andũ arĩa merutaga muoyo makoragwo magĩciria nĩ kũnina maranina ruo rũrĩa maragerera ihinda-inĩ rĩu. No ũgakora ti kũnina maranina ruo, in fact nĩguo transfer ruo rũu matwarĩra andũ arĩa angĩ. Ngiuma ngĩthiĩ kinya Gatanga, ndakinya mũciĩ ndakinya kĩndũ thaa ĩmwe cia kĩroko. Kũrokete tene atĩa? Ndarokire tene tondũ hakiri ciakwa nĩ cianjĩrĩte mũthenya ũcio nĩguo wagĩrĩire ũtuĩke wakwa wa mũico. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire thiĩ mũciĩ gĩtene, ndendaga gũkinya kĩroko tene na ndinde mũthenya mũgima na aciari akwa. Kĩmaugĩra ũhoro? Acio nĩo ndendaga makorwo marĩ andũ a mũico twaikara nao mathaa makwa ma mũico. Na nĩ ndaikarire mũno mũciĩ na mũthenya ũcio ona ndiathiaga na kũu nja, no marĩ wakinya ũguo rĩngĩ gũtũngana na arata muoya-inĩ, mũgathiĩ ũguo mũgaceracera, ũgacoka mathaa merĩ ũgacoka ũgathiĩ. Nĩ ndaikarire hau rũĩ-inĩ ta ithaa na nuthu. Ũgĩciria atĩa? Wenda kũikia rũĩ? Aca, hakiri ciakwa, my plan was very clear. Ndiendaga kwĩikia rũĩ-inĩ, ona karũĩ kau nĩ kanini. Ndiendaga kwĩikia rũĩ-inĩ, clear plan yakwa yarĩ, it was the last point. Ona ndakorire nĩ ndarĩra mũno ndĩ hau. Tondũ ndamenyaga in my mind, rĩu nĩrĩo rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mũico ũkagereria ngari hau. Ndarũgamire hau ta ithaa kana ithaa na nuthu. Immediately nda fail ku execute plan ĩrĩa ndarĩ nayo, nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno. Nĩ kuona maũndũ marĩa ingĩragereirie andũ na nĩ ũndũ wa mathĩna makwa. And looking back, like I told you, ti atĩ nĩ mathĩna marĩ manene ũndũ itangĩhotire kinya kũmasolve. In fact ndarealizire ndabataire o mũndũ wa gũthikĩrĩria, ti ũthikĩrĩrie ũhe anja, ũthikĩrĩrie tu niĩ njarie. Yes. So arũme rĩu nĩo makinyĩte na hena maũndũ maingĩ makoretwo magĩtũma arũme matigakorwo makĩyaria, na nĩ maũndũ maingĩ nĩ ũrĩa twarerirwo. No rĩu harĩa tũkinyĩte, it is about time. Mũkĩragwo mwana wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia. Mwana wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia. Rĩu andũ acio makoragwo makuĩte maũndũ macio. Rĩu no ũkorwo ũragerera maũndũ maritũ nĩ atĩa, ũririkanaga mwana wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia. Rĩu weyũmia na mathĩna maku no ũkariganĩrwo rĩrĩa kwĩna mathĩna, wonaga thĩ yothe ta yagwa harĩ we.
hihi nĩ ũrĩ warĩa ngima ya mũtu wa Daddy's Choice? Ngima tu Daddy's Choice nĩ mũtu ũraruga ngima ĩna cama mũno na ĩrĩ na indo cia gwĩkĩra hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, amu ũkonyoragwo ũbacĩrĩirwo na ũtheru nĩ Mûthenya na thogora wa Mûthenya wa kawaida. Daddy's Choice, cama wa mũtu wa Daddy's nĩ ũmata wendo wa mũciari. Daddy's Choice, swear by it and at it. Kaunti ya Kiambu no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania naniĩ mwarĩ wa Wangobu mũtambo-inĩ wa YouTube ya Kanya ka Ũhoro TV kuma mwena wa Rũirũ. Kanya ka Ũhoro TV tugaga nĩ kaihũri ka ũma gũkũ tururagia na tũgakũhe mwĩhoko wa mũtũrĩre na maũndũ maingĩ matiganĩte. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri mũrata, mũthuri wĩtagwo Raphael. Nĩ agũtwĩra marĩtwa make mothe. Raphael niĩ ndĩmwĩtaga CPA Raphael. Nĩ agũtwĩra tirwo ũguo nĩkĩ. Na tũraranĩria nake kuma mwena wa Rũirũ na ndakwĩra gũkũ nĩ mũkawa wĩtagwo Githurai Bay and Boat Club mwena wa Rũirũ. Nĩ handũ hega ũngĩrora thutha wakwa. Nĩ ũkuona hena ka garden kega ũngĩenda handũ ha kũhurũka na family yaku kana hihi wĩ wiki o gĩciragia maũndũ merĩ matatũ, na harĩa thutha hena maĩ maingĩ mũno, ũkerorera maĩ ũkĩrĩaga tũirio twaku, ũkanyua kanyamũ karĩa ũgũkĩenda, na mũico wa ũhoro ũgakorwo wĩna meciria mahoreru. Ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ũhiki ona kana igongona rĩa graduation o rĩngĩ rĩothe, nĩ ũgũka kũndũ gũkũ na wone kũndũ gũthaka mũno ũngĩhũrĩrwo mbica. Raphael, karibu sana gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno wambe wĩke introduction yaku, rĩtwa rĩaku na wĩtagwo Raphael, kwanyu nĩkũ, coke rĩu tũthiĩ na mbere. Thank you Wambui. So rĩtwa rĩakwa nĩ Raphael Jackson. Gwitũ nĩ Gatanga. O ũguo wanjĩra njĩtagwo CPA Raphael Jackson, nĩ kuga nĩ njĩkĩte account and that is what I practice. Lovely. Yes. Mũndũ wa mbere mũirũ gũkorwo na marĩtwa merĩ ma Gĩthũngũ. Raphael Jackson. Ndwaheirwo rĩmwe. Na rĩu rĩ mũndũ akĩrora Raphael Jackson nĩ ngwenda ũtwĩre Raphael Jackson no niĩ ũrĩa njũĩ na njĩra nguhĩ. Raphael Jackson nĩ mũthuri wa mathabu toguo waiga. Raphael Jackson nĩ mũthuri wendete maũndũ megiĩ tours and travel, ndanacemania nawe kũndũ kũnene na gũkũ thiĩte ũhoro wĩgiĩ tours, na ningĩ Raphael Jackson ena rũgano rwacenjirie mũtũrĩre wake na rũgacenjia mũtũrĩre wa andũ aingĩ. Nĩ ndĩronire wandĩkĩte Facebook-inĩ yaku ũkoiga nĩ hakinyĩte handũ kenda kwĩruta muoyo. Ndenda ũtũhe karũgano gaku kega kegiĩ mathabu, kegiĩ ũhoro wĩgiĩ tours and travel, na wakinyĩte haha hau ũgeciria kwĩruta muoyo. Okay, ũguo nĩ wega Wambui. Ya ũguo waiga wĩra wakwa no wa mathabu, ũguo nĩguo ndathomeire na nĩguo ndutaga. Na again ũguo waiga nĩ nyendete hiking. I normally go nĩ thiaga kũndũ kũingĩ na kũingĩ, ũguo twatũnganĩte nawe. Na hiking rĩ yokire ĩta nĩ solution ndethaga ya gũkorwo ndĩ kũu nja nĩ ũndũ wa rĩu gastori kau ũrathomire mũthenya ũngĩ ndandĩkĩte Facebook. Nĩ njĩra ya niĩ ku maintain my mental health. So nĩ kaũndũ nyendete na nĩ kaũndũ njĩkaga maita maingĩ kũngĩhoteteka o weekend. Yes. Hiking. Nĩ ngwenda ũtarĩrie mũndũ ũrerorerwo ũtakuũkĩtwo mũno hiking nĩkĩ, ũtũtarĩrie hiking nĩkĩ, involve-aga maũndũ marĩkũ na marĩkũ. Okay. So thank you. Hiking ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ gũbanga, tũbangaga ũrĩa ũngĩthiĩ handũ ũngĩcera. Ũgathiĩ kwĩna irĩma nyingĩ Kenya ũngĩthiĩ gũcera, no njĩra ya gwetha fitness na njĩra ya gwetha also mental health. Tondũ wĩ kũu gĩthaka-inĩ rĩ nĩ ũgĩaga na time yaku we wĩ mwenye, ũkahota gwĩciria maũndũ maku in a different way, ũkahota gwĩciria okorwo ũmwe na thĩna ũgwĩciragia rĩ ũkahota gwĩciria ũhoro ũcio wegega wĩ kũu nĩ ũndũ wa kwĩna fresh air. Kwĩna kũndũ kũingĩ tũthiaga, kwĩna barabara, kwĩna ũthiĩ Mount Kenya, no ũthiĩ na gũkũ Sagana kwĩna irĩma nyingĩ, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno to nginya atĩ gĩkorwo nĩ kĩrĩma kĩnene, no ũkorwo wĩ kũu nja, we call it outdoors. Ũkorwo wĩ na kũu outdoors wewe unapumzika tu unajiangalilia. Yes. Reke ngũcokie thutha na hanini mũndũ gwĩtwo Raphael. Nĩgetha rĩu wauga wokire gwĩciria ũhoro wa hiking, ũgetha kĩhonia kĩa meciria kana mental health yaku ĩkorwo ĩna ũgima mwega. Yes. Metwari ũhoro wa mental health, mathĩna marĩa andũ marahĩtũkĩra ma mental health, na we nĩ kĩĩ gĩkĩ wahĩtũkĩire gĩkinya handũ gĩciria no wĩrute muoyo?
Okay. Mental health. Nĩ wega mũno tondũ interview ĩno nĩroka mweri wa 10 ndĩ ĩkorwo wĩ mweri wa mental health awareness. Ngwenda kuga maũndũ ta manogwa mũira nginyĩte rĩu hau harĩa niĩ ndakinyĩte. Maita maingĩ andũ arĩa mageragĩra thĩna wa meciria rĩ, meciragia nĩ kĩhonia maretha makĩũraga. No mũndũ agĩthiĩ gwetha kĩhonia kĩu rĩ, akoraga aretha kĩhonia permanent kana kĩhonia gĩa gũtũra nĩ ũndũ wa gathĩna ka oro rĩu. Gĩthũngũ kiugaga suicide is looking for a permanent solution for a temporary problem. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, andũ arĩa merutaga muoyo makoragwo magĩciria nĩ kũnina maranina ruo ũrĩa maragerera ihinda-inĩ rĩu. No ũgakora ti kũnina maranina ruo, in fact nĩguo transfer ruo rũu matwarĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩ ruo rũtagathira tondũ megũtũra maririkanaga nĩ twarĩ na ng'ania witũ no nĩ athire. So in essence, suicide does not kill the problem, it transfers the problem. Kaũndũ ga gatatũ, maita maingĩ andũ meyũragia nĩkĩ kĩratũma andũ marĩrĩrie ũhoro wa andũ arĩa marenda kwĩyũraga, na rĩngĩ njĩra ĩrĩa ndendaga kũhũthĩra nĩ njĩra mũndũ atarecirĩtie na rĩngĩ eciria kau nĩ gacĩra kega ingĩgerera. No andũ mageciria rĩngĩ okorwo ndiahotire ku execute hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũngĩ no ahũthĩre gacĩra karĩkũ kau. Ũkĩarĩria andũ about mental health, ndũrageria kũmuonia njĩra mangĩhũthĩra nĩgetha ku execute kĩrĩa marenda gwĩka, nĩ kũgeria gũ create awareness tondũ ũrwaru wa hakiri nĩ ũkaga na stigma na ti andũ aingĩ metĩkagĩra kuga ona nĩ magereire kĩũndũ ta kĩu. Koguo rĩu rĩrĩa tũraria haha rĩ, tũtirageria gũ victimize anyone, tũrageria kuga kana kũhe andũ njĩra ingĩ cia ku execute ĩrĩa marenda gũbanga, but nĩ kũmera hena anja harĩ maũndũ macio ũragerera thaa ici. Okay, now on to me. Reke ngũhe ga script rĩu kũringana na ũrĩa rĩu ndarora meciria makwa na thutha ũrĩa niĩ ndathire na mbere. Mwaka warĩ 2017. Mwaka wa gĩthurano. Mwaka wa gĩthurano. Ara gũtiakinyĩte hĩndĩ ya gĩthurano kwarĩ mweri wena wetandatũ ũguo. So maũndũ marĩa ndageragĩra hĩndĩ ĩyo rĩ, ngimarora thaa ici nĩ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ narĩ. Nĩ maũndũ ona ingĩonire anja ona niĩ mwenyewe ũtegũbatara gũtinda ngĩteithio nĩ mũndũ na kũu nja. No hĩndĩ ĩyo rĩ, thĩ yakwa yarĩ ngunderu ndonaga o hau. Nĩ ũkũma ndigũtwĩra nĩ marĩkũ? Nĩ tũkwaria as we go along. As we go along. So you know, it is very funny once wagĩa na suicidal thoughts, maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩbanga maũndũ very evil, no kũringana nawe wonaga maũndũ macio me okay. Nduonaga hena thĩna ona hanini. Ngiuma o gwakwa kũrĩa ndaikaraga hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Zimmerman, ngiuma ngĩthiĩ all the way nginya Gatanga. Na ndakinyire mũciĩ kĩroko tene mũno mũthenya ũcio. Very unusual. No marĩ ngĩthiĩ mũciĩ nĩ kwanyu nĩ Gatanga ha? Gwitũ nĩ Gatanga, itũra rĩtagwo Gathainĩ. Itũra rĩtagwo Gathainĩ. Niĩ na mheshimiwa wa Gatanga twĩ itũra rĩmwe. Wakiri? Yes. Okay. So ngiuma ngĩthiĩ kinya Gatanga. Ndakinya mũciĩ ndakinya kĩndũ thaa ĩmwe cia kĩroko. Kũrokete tene atĩa? Ndarokire tene tondũ hakiri ciakwa nĩ cianjĩrĩte mũthenya ũcio nĩguo wagĩrĩire ũtuĩke wakwa wa mũico. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire thiĩ mũciĩ gĩtene, ndendaga gũkinya kĩroko tene na ndinde mũthenya mũgima na aciari akwa. Kĩmaugĩra ũhoro? Acio nĩo ndendaga makorwo marĩ andũ a mũico, twaikara nao mathaa makwa ma mũico. Na nĩ ndaikarire mũno mũciĩ, na mũthenya ũcio ona ndiathiaga na kũu nja, no marĩ wakinya ũguo rĩngĩ gũtũngana na arata muoya-inĩ, mũgathiĩ ũguo mũgaceracera, ũgacoka mathaa merĩ ũgacoka ũgathiĩ. Mũthenya ũcio ndaikarire mũciĩ literally. Ũgeka atĩa wĩ mũciĩ kwanyu rĩu? Tũmaũndũ tũingĩ. Okorwo mũthenya nĩarenda gũthiĩ gũtuĩra ng'ombe tũgathiĩ nake, tũgaikara hau tũgatinda tũkĩaria na mathĩ, tũkaria na mũthee, kwa ng'ombe no tũraria, no kũma keep busy. Mũraria ndeto irĩkũ? Nĩ ũramera ũrĩa ũreciria? Acha. Drama ndeto very different. Ũndũ kinya o enyewe matangĩhotire gwĩcirĩrĩria hena ũndũ ndĩreciria. In fact,
as we talk niguo ndakwira onao mamenyire ndageragira through face iyo rĩrĩa ndandĩkĩte kwandĩka Facebook the last month. I think it was on 29th of September. Tanoka 29 September hindi noroka kwĩitũrũra rĩ Mûthenya nĩ mwathiĩ nĩ mwatuĩra nake mami nĩ atĩa gũkorwo agĩka arĩ okũu mũciĩ mathe maita maingĩ ndathiaga kũndũ kũingĩ arĩ okũu mũciĩ but rĩu twathiĩ twatuĩra tuoka twaikara nĩwe warugire ranji the whole afternoon twatindire tũikarĩte thĩ tũkĩaria na tũkĩaria mũno mahinda mathaa maingĩ kinya kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ. Kai na ndareyũria mũndũ ũke na mathaa maingĩ atĩa mawĩkaga and it was very unusual tondũ niĩ ona ndĩ mũciĩ ũkoraga ndĩrĩ ona tũcuguri tũingĩ na haha na harĩa. Mũthenya ũcio kinya thimũ ndioyaga. Wahoretie thimũ? Ndahoretie thimũ. Koguo attention yakwa yothe yarĩ harĩo that particular day. Tũgĩkĩrĩkia thaa 3 cia ũtukũ na rĩu ngĩkĩmera bye na gũtuĩka rĩu nĩ ndakiumĩra. Ndaimĩra ona ndiambire gũcoka na Nairobi town. Waikũrũka umĩte gatha-inĩ rĩ wathiĩ harĩa rũĩ rwa Kĩama-rĩ he andũ ũngĩrũgama hau. Kwarĩ kĩndũ thaa 3 na nuthu ũguo kana thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ndaikarire hau rũĩ-inĩ ta 5 na nuthu. Ũgĩciria atĩa wenda tũikia rũĩ? Aca hakiri ciakwa my plan was very clear. Ndiendaga kwĩikia rũĩ-inĩ ona karũĩ kau nĩ kanini. Ndiendaga kwĩikia rũĩ-inĩ clear plan yakwa yarĩ it was the last point. Ona ndakorire nĩ ndarĩra mũno ndĩ hau. Tondũ ndamenyaga in my mind rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩakwa rĩa mũico ũkagereria ngari hau. Ndarũgamire hau ta 5 kana 5 na nuthu tondũ ndaimaga hau kĩndũ thaa 5 ĩrorete thaa 6. No nĩguo tũkũrĩkanĩire na mathĩ na Mûthenya na twarĩkana niĩ ndathiĩ. No gũtirĩ mũndũ ũragũkoraga kũria nĩkĩ ũreka hau? No ngari rĩu nĩ ndahoretie na yarĩ ilikuwa hivyo. Warĩ ngari thĩinĩ? Ndarĩ ngari thĩinĩ. Ngiuma ngĩcoka na Nairobi. Plan yakwa yarĩ very clear and ndarĩ na mũbango hakiri-inĩ yakwa very clear. So plan yarĩ ĩmwe. Yarĩ ĩrĩkũ? Ndacokaga na Nairobi Zimmerman. So rĩu kĩrĩa ndekaga ndabangĩte ndakinya harĩa KU. Kuma KU kinya Githurai 45 nĩ handũ flat kidogo. Rĩu ndabangĩte ndakinya KU ngwanjia ku accelerate ngari kinya maguta wega nĩgetha by the time ndĩrakinya harĩa Githurai 45 ngari ĩgakorwo na speed ya kuma 150 kinya 160. Wanyita na ngĩbanga ũrĩa in my mind ndabangĩte ngagerera mwena wa mũico wa bara. Nona highway ũrĩa kwa hana ya Thika Road no ũgere mwena ũngĩ wa mũico atĩ no ũhote ku exit kana ũgere mwena ũrĩa mũico biũ hakuhĩ na bara ĩrĩa ĩngĩ ya gũikũrũka. Ndagerete mwena ũcio wa mũico tondũ ndendaga ndakinya harĩa rũgongo-rĩ no kũmĩhiũria ngamĩhiũria. Na tondũ ndamenya ngari ĩyo nĩ gũkorwo ĩtengerete-rĩ ndamĩhiũria ĩringe guardrails ici macuma ma mwena-inĩ wa bara. There is no way ngari ĩna speed iyo ĩngĩagire gwĩka somersault ĩgwe kũrĩa thĩ. Yes. Na with that kind of an impact I was very sure that by the time ndĩrakinya thĩ niĩ ngakorwo nĩkĩtie mathĩna makwa mothe. Nĩ ũkĩaga gũkua wonje? Rĩu hakiri ta icio ndiarĩ nacio. Hakiri ciakwa ciarĩ very clear that kũringana na speed ya ngari ũrĩa ndĩramĩ estimate by the time ona ndĩramĩringithia rũthingo impact ĩyo ya kũringithia ngari rũthingo already niĩ ngũkorwo nĩ thengire. Rĩu ona ngari ĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda-rĩ niĩ ndirĩ ho. So those are the challenges. Okay, so the execution happened. Ngĩthiĩ kinya KU na ngĩambĩrĩria ku execute plan yakwa. Na ngĩ-accelerate seriously ndĩ mwena ũrĩa wa mũico. By the time ndĩraikũrũka harĩa kawa sukari gũikũrũka nĩgetha nyambate 45-rĩ ndarĩ kĩndũ 150-155 there. Kilometers per hour? Yes. So then ngĩthiĩ kwambatĩrĩra harĩa tondũ he kamwambato kanini ngĩthiĩ kwambatĩrĩra-rĩ no in my plan ndiabangĩte gũkaumiza anyone. It was very clear in my mind that gũkua wiki ndagũkua ndĩ nyika ndiendaga gũkua mũndũ na nĩkĩo ndacagũrĩte ũtukũ tondũ ndamenyaga roundabout ya Githurai ũtukũ-rĩ nĩ hinya mũno gũkora andũ. Mũthenya no nginya ũkore andũ no ũtukũ nĩ hinya.
So ngĩikũrũka na ngĩambata ndarĩ kĩndũ 155 kana 160 ndingĩririkana wega no rĩu ngĩthiĩ kwambata haha kĩrĩa rĩ haha Githurai rĩ ngĩrora side mirror mwena wa left ngĩona ngari yakĩtie matawa full light nĩkũhĩtũka rĩera kũhĩtũka na ndona speed rĩu ngiuga tondũ ti haraihu ndigĩtie rĩ nyambe slow down nĩgetha eke atĩa ahĩtũke na niĩ njĩke atĩa nĩ araika arĩa matũmagwo nĩ Ngai exactly na niĩ hote kũ execute ciokire 3 Mercedes Benz ona nĩ ndirikana kinya thaa ici in my mind ciarĩ cia black ithatũ ibuatanĩte very high speed tondũ ngwĩcia Mercedes icio ciathiaga na speed ya more than 160 tondũ wewe 150 tondũ niĩ ndarĩ 150 something no nĩ mathiaga beyond 160 nĩngĩ 170 kana 180 tondũ mahĩtũkire zimefuatana na othe magerete rĩu rĩni ya gatagatĩ magerete rĩni ya gatagatĩ ti atĩ mũndũ ũgerete ĩrĩa ya mũico no ĩngĩ ĩno ĩngĩ magerete gatagatĩ rĩu naniĩ ndĩgaka mũico ĩrĩa ĩngĩ free so by the time maraiga nĩ kũhĩtũka ngari icio ithatũ rĩ already niĩ ndanjĩtie gũikũrũka mwena ũrĩa ũngĩ wa 45 you missed your target rĩu nĩ ndamĩcire target yakwa you know mũndũ wothe wanageria kwĩyũraga he kĩndũ gĩtagwo instant regret ĩngĩbĩrwo immediately ndakinyire mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo ndanjirie kwĩyũria nĩkĩ ngwĩkaga ndainainire mũno ngĩcoka rĩni ĩrĩa ya mũico biũ ĩrĩa ya ku exit hau atĩ na gacĩra kau karathondekirwo mũthenya ũgakumia kuma hau kinya Roysambu ndathire na speed ya less than 20 km/h mũndũ uma 150 instant regret na ngĩũria ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ gĩgũtũmaga nyende kwĩyũraga na ngĩkinya nĩ kwĩyũria ciũria nditũ mũno kinya ngĩũria nĩ mahĩtia marĩkũ aciari akwa mangĩkorwo manjĩkĩire ndĩmagererie through that kind of a torture especially the fact that ndabangĩte go spend the whole day now tondũ ndigwĩciria he mũndũ ũngĩ ũngĩakorirwo na enough witness kũmakĩra tondũ nĩo marĩ andũ akwa a mbere mũthenya ũcio like kũ interact nao mũthenya ũcio na nĩo marĩ andũ a mũico kũ interact nao mũthenya ũcio wauma mũciĩ ndwakirie thimũ ndiakirie thimũ gũtirĩ mũndũ ndarĩirie ndiarĩirie brother ciakwa ndiarĩirie sister ciakwa ona acio othe gũtirĩ mũndũ amenyaga he kĩndũ ndĩragerera rĩu wathiĩ na speed nini wathire kinya mũciĩ rĩu ndathire kinya mũciĩ but immediately after that rĩu I spent the whole night crying ngĩũkĩra mũthenya ũngĩ ngĩigua maica makwa nĩ maica hopeless ngĩoya initiative hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire kanitha ngĩũria rĩu nĩkĩ ndĩreka ngĩthiĩ Madre Teresa ĩkoragwo hau Zimmerman nĩ ndaikarire kanitha kĩndũ mathaa ta merĩ ũrĩa wiki ndĩrĩ o nyika na hau nĩho priest okire akĩngora akĩrigwo what is the problem nĩ twaririe nake reke njuge njokerie ngatho etagwo Father Kanyi nĩ andeithirie no amwĩrire ma nĩ ndamwĩrire tondũ immediately nda fail kũ execute plan ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ ndaiguire ruo rũingĩ mũno nĩ kuona maũndũ marĩa ingĩragereirie andũ na nĩ ũndũ wa mathĩna makwa and looking back like I told you ti atĩ nĩ mathĩna marĩ manene ũndũ itangĩhotire kinya kũmasolve even then mwĩre nĩkĩ gĩkĩ gĩgũkinyĩtie hau niĩ nĩ ndĩrenda kũmenya no you know suicidal thoughts ciũkaga na a lot of stigma and it has taken me 7 years gũkorwo rĩu ndĩ haha atĩ nĩ ndahota gũkwaria ũhoro wa story ĩyo ndirĩ ndĩrakinya that level ya gũkorwo nĩ ngũhota kũ disclose final details ũrĩa kĩrĩa gĩatũmĩte nginye hau but ngoretwo ndĩ ready gũteithĩrĩria mũndũ ingĩona nĩ aronania sign ta iria ndarĩ nacio andũ mageragĩra maũndũ tofauti na mariactaga tofauti no ũkorwo he mũndũ araheo pressure kuma kwao mũciĩ rĩngĩ kwao andũ arĩa maimĩte family iria citarĩ na ũhoti wega ũgakora mũndũ nĩ okire Nairobi agakorwo rĩu we nĩwe ĩtagwo black tax
wakora pressure yothe mwana urwarire kwao niwe mwana urenda guthie thukuru niwe wina burden wina murigo muritu no ugakora he mundu ukuheo murigo ucio na akahota ni arahota ku balance wega. You're right. No kwina mundu ungi ukuheo o murigo ucio na ringi ena capacity ya kuhando no akaigua murigo ucio ni warituha muno, koguo wahota kuona mundu ni aragerera through the same thing wagereire no ugakora we ni arahota ku manage no we haria wagerire ndungiahotire. So igigakinya handu ningwitikira kwaria nie mwenyewe njarie maundu maya mokaga na a lot of stigma by the way. Na ni hinya muno ni andu ingi muno ringi makarora Rafael makona Rafael maundu make ni mabangite wega no makariganirwo ona ni ndi mundu ota uria ungi na ona ingionanagia ta ndi very strong ni ngoragwo na ona ni ndi mundu ndi mundu ni ngoragwo na weak points uria karugendo thiete. So kiria giatumire nyandike oro ucio ndecirire kwaria uhoro wa mental health ni gukorwo kwina maundu maingi marathi na mbere na ni wega andu mangĩigua hena mundu ngerete through na aga survive makamenya kindu giothe ni kirikorwo na kihonia giakio. Tondu mundu ahota gwiciria mathina make nimo maingi muno no waimana guku nja wathikiriria ukaigua kwina andu mangi mena mathina maingi kinya gukira maria wina mo ukona kinya rutu mathina twakwa kana twegega gukira maria andu maragera na guku nja oguo ukona riu ukora na methugunda ta macio makwiruta muoyo ukona ikenya behorere maundu ni mekwagira. Kwina maundu maingi yes na to uhoro wigia ati wagi wa mbeca kana mirigo iyo ya family maundu ni maingi kuri mundu ukora rigi kinya wira-ini mundu wi wira-ini ni ararihwo wega no ugakora ona kure wira-ini ri hena tumugundu turathie na mbere turatuma mundu ucio one maica make matingithie na mbere akaigua ena ruo ruingi piu ruo atangihota go transfer mundu ungi kana mundu atangihota kwariria mundu ungi amwire especially arume twina thina generation ya tene ni yahotaga gucope ndiwe how mahotaga no ru generation ya twina yo thaici ri kwina gathina ni twakorire tukiragwo arume ni kwiyumia murume ni kwiyumia. Rafael morogamire hau twambe tuikirie nigetha tugicoka ri ni ngwenda ututaririe maundu meri. One no wagweta uhoro wa mwana wa kahii kana arume mathina maria marahitukira ni hari undu umwe undigithagia atumia ithuira twacemania ikundi-ini kana na murata ni twaragia atumia tutire kaundu kau ga gukira na thina okuage wi wiki arume ni ugutwira muregaga kwaria niki ni inyu mucemanagia maita maria maingi muno kundu social joint star mukawa-ini toyo ni mukaga mugacemania mukanywa kanyamu karia muranyua hamwe na mukarianira arume maregaga kuhinguka ngoro niki ni tugucokereria mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV thie na mbere na gutunyitirira thie na mbere na like subscribe uhihinye ngengere yo hau nigetha kaundu gothe twekira igakuhe notification kana alert ati ni twekira kaundu keru ukahota gukorwo ukirumirira. Ndirenda tuikirie nigetha turume gakima ka mutu wa daddies guku mukawa-ini wa Githegi Bay gwitirwo Githegi Bay and Boat Club mwena wa Ruiru. Turume gakima ka mutu wa daddies gwiraga mutu ucio thondeketwo na indo nyingi iria iteithagia mwiri waku na ni ngima icama muno. Koguo twambe tumirume tucokererie. Ni ngatho. Hihi ni uri waria ngima ya mutu wa Daddy's Choice? Ngima to ngima tu. Daddy's Choice ni mutu uraruga ngima ina cama muno na iri na indo cia gwikira hinya na ugima mwega wa mwiri amu ukonyoragwo ubaciriirwo na utheru ni Mûthenya na thogora wa Mûthenya wa kawaida. Daddy's Choice cama wa mutu wa Daddy's neo matawendo wa muciari. Daddy's Choice swear by it and at it. Nitwacokereria mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV thutha wa kuhuna na gakima ka mutu wa daddies gwiraga ngima to ngima tu ngima ni murugire na muno makiria ni mutu uriku uraruga ngima naguo kuri mitu no ngitithia ngima riko ngima yo ndorigwa tari ngima no mutu wa daddies mambo yote. Twacokereria na muthuri gwitwa Rafael twakorwo twamuria atiriri mundu gwitwa Rafael niki gitumaga athuri kana arume othe onanake makiraga na thina wao kabaku ari wiki ona mwacemania ndangiaria thank you Aboi
again njuge arumeri our culture ikoretwo very different oria tukoragwo tureretwo arume ni akwiyumia na hau niho twagire gukorwo tuki-address oria twakurire na oria arume magire gukorwo magietha onokorwo matiguthi kwaleria na andu acio angi na kunja ethe mundu mangihota kwaranĩria mundu tugaga na githungu mundu ungituika vulnerable to mundu ungihota kwiiturura hariwe nigetha aguteithie tondu maundu maria urakora arume ingi marahitukira ri ni ukora ona ni megwitana handu mathii makanywe njohi no aranywa njohi nigetha kunyihanyihia ruo ruria ena ruo no ndarera aria menao ena ruo aragerera matheke marie matheke manywe njohi macoke mainuke athii agakore thina wake mucii kire gitumaga ringi wakora arume ingi matirenda kwaria uhoro wa mathina mao ni wakorwo ni okora ringi aria menayo ri peers mahana ta marathie wega we akona riu arithi uhoro wa thina wake ri akuoneka ta riwe utarathie wega yes in the friendship so wakora ringi we ni ara prefer gona kaba muikare mukinyuaga njohi na mutheke no nduramenya kiria kiramuria na thutha na ndakahuthio so riu kwina maundu macio mangĩ mothe marathie na no riu haria tukinyite ri hatiri bata wa mundu eite ni undu wa mathina mangĩthondekeka like I said tukiambiriria ukoraga suicide ni a permanent solution to a temporary problem o gathina ka riu kaundu kangĩcirio ni andu eri maikarite in a different way mageciria na wone kagĩa na anja ugakora mundu tondu areciria thĩ yothe ira revolve around him ugakora akona mathina macio ni mamurituhira muno akeita so arumeri ucio niguo thina wa arume ukoraga mena kaigo as a man tukorwo na tuigo twitu mundu enda kuonania wira wake ona ringi tu a very close friend onako makaga makaigua mundu fulani ni arageragera kiundu kinya family member ndakorwo kuhe karugano gakwa thaa ici my brothers and my sister even my parents matiamenya kĩrĩa ndĩragerera wari mũrigo wakwa na ndenda kũkua ndĩ nyike wanaga kwaria niki no twire uzi again ogo ndakwira riu kwĩ maundu maingĩ ũkoraga ũkarora ta riu ũkarora ũkona maundu ta maya njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩtua matua ndĩ nyika wanyita ũgakora maundu maya njagĩrĩirwo gũtua matua ndĩ nyiki ndĩrenda gwetha ũteithio na kũu nja no looking back ta riu ndathikĩrĩirio nĩ father ona ndieraga athikĩrĩria he anja in fact ndarealize ndabatairio mundu wa gũthikĩrĩria ti ũthikĩrĩrie ũhe anja ũthikĩrĩrie tu niĩ njarie yes so arumeru ho nĩo makinyĩte na nĩ hena maundu maingĩ makoretwo magĩtũma arume matigakorwo makĩyaria na nĩ maundu maingĩ nĩ ũrĩa twarerirwo no rĩu harĩa tũkinyĩte it is about time mũkĩragwo mwana wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia rĩu andũ acio makoragwo makuĩte maundu macio rĩu no ũragerera maundu maritũ nĩ atĩa ũririkanaga mwana wa kahĩĩ nĩ kwĩyũmia rĩu weyũmia na mathĩna maku no ũkariganĩrwo rĩrĩa kwĩna mathĩna wonaga thĩ yothe ta yagwa harĩwe no ũkariganĩrwo na kũu nja kwĩna maundu maingĩ oria twĩragwo ũtathiaga no nyina ũrugaga wega tondu wathi na kũu nja wakora hena mundu wagereire kĩũndũ ta kĩu ũgereire no nĩ ahotire kuona njĩra na akiuma na tondu nĩ aririe nĩguo ahotire gũteithĩka no rĩu tondu ũrenda gũikara within your circle ũrenda gwĩciria meciria maku nĩmo the correct meciria ũgakora nĩ ũra struggle na no maũndũ tagĩrĩire gũkorwo ũgĩ struggle no horo wĩgiĩ committing suicide kana kwĩyũraga rĩ ndũrĩ atĩ mĩaka tuge atĩ hihi mĩaka ĩno nginya haha nĩho ũgwati ndũrĩ mĩaka reke ngwĩre Wambũi meciria macio ma kwĩyũraga maingĩra hakiri-inĩ utangĩteithio ndũngiuma utangĩteithio kana Ngai we mwenyewe erehe ndũngiuma nĩ haritũ no ũkoraga we idea rĩo nĩguo arĩa makoragwo me mathare makoragwo marĩ agũrũku hakiri makoragwo na thĩna wa hakiri ũkoraga o mũndũ wothe nĩ akoragwo na thĩna wa meciria o mũndũ wothe kĩrĩa gĩkoragwo gĩ tofauti nĩ degree aria ciao nĩ ciumanĩtie nĩ ithiĩte yaku no korwo ndĩkinyĩte kũu no ĩ handũ ĩkoragwo eteire kĩndũ kĩnini ĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ũguo mũndũ wothe nĩ arĩ thĩna wa meciria o mũndũ wothe degree ya that problem nĩ ĩkoragwo ĩkĩvari no korwo mũthĩ ndĩna tũmathĩna twakwa ngaikara ũguo ngaria na andũ erĩ tũgacovu
degree yakwa ya guthuka meciria gacoka thi no riu uria tarageria gucovu ri uria mathonda mathi makiumiritite ri ugakora meciria matirahota gwiciria straight matirahota gwiciria straight na hihi ri ni ngwenda ni nyendaga tukahuthira ceceni ino ya Kanyaka Uhoro TV guteithia andu ta twire atiriri ungienda kumenya hihi mundu ni arabatara kana ena kariciria kauga kwiyuraga ni science iriku ungirora kiu ni kiuria kiega muno wa boy na maita maingi ukoraga in fact ndarora social media muthenya ungi ndiraria rais mundu wothe wanaigua ni uragite ni akoragwo atigite a message no message itigagwo in different ways hega kesi gerigite ku report kameme-ini muthenya ungi ka mutumia wa we ikirie rwe na mwana wake nyiri yeah no ngirora social media yake ni ajite kuheana messages no ni messages ciekagwo undu ciehithite undu tangota kuga kindu kia mbere ukoraga mundu rari mukeni ni ajia gucoka na thutha okorwo ni mundu rathiaga event agakena wakora thaici na ndenda kunyitanira na andu arenda guikara we maisha make eika iyo koragwo sign number 1 sign yake mundu ucio mugibanga future plans taru ukimwira haria tugakorwo in the next 5 years uiguaga ndara commit to a future plan arioha tondu meciria make already hakiri ciake iramwira ucio ni kunegena aranegena ko tutirathie nake yes then wakora mundu ucio okorwo ni mundu rathiaga wira wakora ni atiga guthie wira performance yake ya wira ni anyiha wakora ndarenda guthie wira arenda guikara mucii okorwo ni mundu rari mutheru okona ni anja kwirekereria mundu ringi utangirathire handu atari na nguo yake ihure bathi wakora riu kinya arathi na nguo t-shirt yana ina giko t-shirt yana ta yengo nyaru tumaundu okona mundu ni aradeviate okona ni mundu aramwaragiria ni mundu uria uthikagiriria athikiririe biu mundu rathikiriria tugutwararia nawe wakora uramuhe uhoro ni akuroretio u no hakiri ciake itire ku wamwita akahahuka exactly kana wagaria kumuria kirio ukwaretie uhoro wake ndeka ta imwe hitukuri akuria tandirikania niki ukwenda kuga hau au karia meciria make matiuma hau sure ni hau no meciria make matiri hau maundu makome maingi wakora ringi tari mucii mundu wina family wakora muthuri ndenda kwariria mutumia ndenda kwariria ciana biara ingira nyumba agakira agathie toro agakoma riu it is worse andu aria mathakinya na family tondu akingira murango uguo tiri mundu uramugia aingira uguo no meciria make na riu ukorwo ni meciria maria atenda guciana andu kuria wakora riu ni arahinyiririka muno nyumba thiini ona kabena kuu nja akionaga andu makihituka signs iko ci nyingi no maita maingi ukoraga behavior ya mundu yajagia gucenjia slowly wakora ukorwo mundu ari lively yajia ndarenda maundu maingi uguo riu at that particular point ungiona murata waku ni akinya hau riu niguo anjagia gwiciria niki gigiko gikiuru na mundu uyu na hihi mwena-ini wigie ciana and especially teenagers tondu hau niho mambagia kuona nginya ta maria mene ndina kana ka murata wakwa itakugweta kairitu ka miaka 13 karandikire nyina marua o kiumia-ini giki karamwira kare gakoretwo na suicidal thoughts ciana hihi ni ikoragwo irikiriire undu-ini ucio kana ni wana suicide ni ya kila mundu no go ndakwira riu no one kinya mundu taru mwana ucio ringa wa miaka 13 wota kuona ta wota kuona ta ari mwana no ko hena mundu arageria gucovu age yake tu tumundu twake tunini no mwana ni mwana no ko tumundu twa twamugia ringi ni heka mwana kena hau karamugia na ndenda guka kwira mamu wao tumundu we ukimarora ni tumundu twa wana no meciria-ini make ni tumundu turamugia hariwe ni maundu manene yes ni tumundu turamugia biu so aciari magire guikara close na ciana makahota kumathikiriria ndukae kumuthikiriria ta ari mundu mugima muthikiririe ta ari mwana wikire iratu-ini ciake ta mwana nigetha uhote kumwelewa otherwise wekire iratu cia mundu mugima ukumwira ucio ni wana na wamu dismiss hau utie ndia ukagukwira anything tene ongerire mami ete ni ukwiita waneagwo mukwa nyita ikuruka
Thikũ ici no ũnengere mwana mũkanda nĩ ũkore yaitire nĩ agũthiĩ tondũ rika rĩa thikũ ici irio rĩtirenda itherũ. Ona tete nĩ nditherũ twĩ erenge ya a lot of information. Rĩu ũngĩona agĩa na courage ya gũka kwĩra nĩ araigua kwĩita nĩ akoretwo na meciria rĩ, era ĩrĩa tũrĩ nĩ era of information. Nĩ mahotete gũ process a lot of information ũrĩa ithuĩ rĩu tũrĩ anini tũtangĩhotire gũ process. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ithuĩ tũrĩ anini rĩ, kĩrĩa tũigaga rĩ, ũkaiga nĩ warakara nĩ ũgũthiĩ maita maingĩ tũtigaga nĩ ũkwĩita, nĩ wathiĩ ũkehitha thikũ ta igĩrĩ. Ũgakora mathĩ ona ndaracugurika kũrĩa ona ndaragwetha ciana ĩna nyingĩ ũngĩthiĩ no ũthiage. Rĩu ũkarealize we ona ndũkĩrĩ wa bata ona hanini. Rĩu no wamenya tũtiarĩ na information ya gũkorwo tũkĩ process tũkona mũndũ angĩkorwo atiritĩtwo ũrĩ nĩ kuonania ndarendeka. No rĩu aya nĩ moĩ. Rĩu angĩenje kuona nĩ aratreatwo differently nĩ anjagia gwĩciria na agecũrania. So nĩ ũingĩre iratũ-inĩ icio ta wĩ mwana ũhote kũmũ-advise ta mwana ũtige kuona ũndũ ũcio tarĩ wa mwana nĩgetha ahote kwĩrũnga. Thaa ici society ĩyo nĩ ĩgũtuĩka youth, the next day nĩ ĩgũtuĩka aciari anini and the same process continues. Tũkũmateithia atĩa ta rĩu ingĩ no ti we mũrata wakwa wĩna science icio nyingĩ ndaigua wagweta nĩ watuĩka withdrawn even friends no wambia kũgĩa gĩko, tũkũmateithia atĩa ũngĩ no ti mũndũ one ũyũ erekeire kwĩyũraga? Good one. Tondũ maita maingĩ nĩ harĩa tũthiaga tũkageria gũ prescribe kũmwĩra ũrĩa gwĩka. Kĩndũ kĩa mbere yagĩrĩire gũthiĩ create a board tũmĩtaga safe ground nĩgetha we etĩkĩre kũhingũka gũkwĩra. Tondũ so long as ndarĩ sure atuĩka vulnerable harĩ we ndũkũmũ expose egũkwĩra igũrũ no ndegũkwĩra the real problem, ndegũkwĩra root cause, egũkwĩra symptoms ya kĩrĩa araigua. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ũtuĩke a true friend who can know when to protect this person even at their most weakest point. Tuĩka a trusted friend ũrĩa ũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũcio ona angĩnyitwo nĩ thĩna ũtukũ thaa inyanya ũcio ũtukũ nĩ egũkũhũrĩra akwĩre niĩ ndĩraigua. Once mũndũ nĩ mũndũ, once you realize that niĩ no ngwĩtĩkie we ta Wambũi ngũkwĩra maũndũ marĩa mothe marangia na ndirakwĩra atĩ nĩgetha ũhe anja. In fact niĩ ndĩ ta mũrata waku njagĩrĩire gũkũria nĩ wanjĩra maũndũ maya mothe no objective yaku nĩkĩ? Ũrenda tũikare thĩ tu discuss tũke na solution kana ũrenda o ũnjĩre tu maũndũ macio makume? Wanyita? Tondũ no ũkorwo we ta Wambũi ũkĩnjĩra maũndũ macio ũrenda ũnjĩre nĩgetha makume, nĩgetha umũkanie ngoro, nĩgetha ũhote kũhũthĩrwo. No niĩ ndĩroka gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Objective nĩ tofauti. We ũrenda kwaria nĩgetha umũkanie, niĩ ndĩrenda gũkũhe kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka, tofauti. Rĩu mũtingĩiguana. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe mũtheranĩre ngoro mũmenye Wambũi nĩ oka kũrĩ niĩ arenda nĩ anjĩra maũndũ maya mothe ndĩmũrie rĩu no akĩnjĩra niĩ ndĩ mũrata waku hakuhĩ ũkwenda twĩke atĩa. Reke suggestion yume kũrĩ the victim ũcio ũragerera ihinda rĩu iritũ akwĩra nĩ ndakwĩra maũndũ maya no niĩ kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩgetha ngoro yakwa ĩhũthe, kana ngwendaga gũkwĩra nĩgetha rĩu ũndeithĩrĩrie ũnjĩre atĩrĩrĩ ingĩka atĩa. Maũndũ macio nĩ tofauti. Akwĩra rĩu ũkwenda amũteithĩrĩrie nĩgetha amenye ũrĩa gwĩka sawa, no mũ discuss kũringana na ũrĩa mũngĩhota, then ũngĩona maũndũ macio nĩ deeper gũkĩra ũrĩa ũngĩhota kũ understand no ũkĩmwĩre no wethe a professional counselor nĩgetha gũtake through maũndũ marĩkũ maya, tondũ acio nĩ andũ monete maũndũ maingĩ in their profession. Nĩ mũndũ ũthomeire na nĩ onete maũndũ maingĩ along the way, koguo ona anja ciake nĩ nyingaingĩ gũkĩra iria wĩnacio. Rĩu kuma hau angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra kuona counselor kana angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra within your talks metĩkĩre atĩ ũguo mwagiri no mũhote kũ implement thĩ. We create what we call a safety net. Mwanjie kũ implement kĩrĩa mwagiri. Tuge ta mũndũ wĩna thĩna wa meciria tondũ rĩngĩ nĩ ekorete thĩinĩ wa mathirĩ maingĩ. Akorwo na thirĩ haha thirĩ harĩa no macio nĩ maũndũ marĩa makoragwo makĩhoneka na nĩ maingĩ. Rĩu mũgoka rĩngĩ mũgakĩaria mũgakĩagiri hena maũndũ maya maragũtindĩka
among maundu maragutindika ri ni undu uriku urona wi priority number 1 ni uriku ungithengerio thaa ici ri no wigue wi ambitiri no ahuthahuthirwo riu mukanja ku implement tu maundu turiku tu kahora eguka ngoro yake ihorete no rungithi ningi ku bulldoze riu uria mo ku implement action yo ringi wambiririe na activity iria ni less of importance kuri we then ndekuigua relieved tondu wambiriria turia tutari na hinya utige maria mena hinya yes na muno makiria kahinda-ini gaka bururi uhana uguo hana ri kwina a lot of economic challenges ugakora andu matire na mbeca, there is no money in circulation na andu mena uritu muno wa kimeciria niguo korwo mihuko yao ndiri kindu riu ugakora andu ni mena mathina maingi muno ma meciria ya no to bia peke yake tondu ugakora of course bia ni facilitaga maundu maingi riu no ukore uthie kundu ta gicagi ugakora gicagi ni kundu ringi utagwibatara kugura indo nyingi no one marigo no one ngwaci no kirie no gakora he mundu kinya ha kurima ndari nima so technically arerora ciana cia kiugo utuko ugikinya magakoma matakindu gia kuria no ukarora situation yo kona korwo mundu ni aririe no korwo ni boss wake no muhe marigo no gakora tondu andu amatindaga kwaria thina wao ri ciana ciake ni kurara itarite tondu ndarenda kwiiturura he mundu na gitumi kia andu angi magira kwiiturura ni wakora ndakwiiturira nawe wathie kwanja kunjambia ona ngona kabaji karete na mathina maku ogia na mathina maku ni andu ingi muno by the mana kwa ni ngaragu na neighbors mena uhoti no gigakinya decision iyo ya ku make decision ati ndikwaria hario maria wonete maria wonete nima na riu macio ni maundu maya twagire riu andu magire kwaria muno uhoro wa meciria murimu wa meciria nigetha andu makorwo magitaukwo ati ti kwenda kwa mundu no uria mundu anyitagwo ni murimu iri yengi wahota gwiciria ati aria marwaraga meciria ringi ni kwiyendithiriria no tu uria ungirwara malaria ndungiuga ati tondu umuthe ni warwara malaria we ni ungiragiririe mosquitoes ciuke ikurume you know so twagire gukorwo tu empathetic wicirie ha mundu ucio ungi angiigua atia korwo niwe wi hau tanjira atiriri hindi ino wageria kwiruta muoyo gutiri mundu wamenyire not your brothers not your parents umuthi uyu ni moi maramenyire riu ndandikire maramenyire riu tondu kiria ndekire ri after that ni ndathire counseling right na ndathie counseling niguo ndokire na plan ta riu ndiragutarĩria riu tumaundu twa twangiaga ri kiuka na plan uria tugwika atia tuguthie tumaresolvete kamwe and one of the things ndarealize hindi iyo niguo ndarealize ndi mundu utikaga ni njoyaga maundu maingi ukanyita maundu maingi ukahimbiria maundu maingi ugakora ni ku dispose maundu mothe at the same time ugatuika riu frustrated rugiran kuyaga one task at a time ni babu yona mugejeta uthoni muri andu atano ndingiona pressure ari tondu cie muthenya umwe uko nyita undu uria kuhandle I take what I can yes I take what I can mamenya mureranire atia tutire turaikara thi tondu my mother ni nyandikire message akinjira ni ona story yo ngimwira ngicoka ngimwandikira ngimwira nie ndi sawa undu ucio wahanikire miaka 7 mihituku na already nie ndahonire na nie ndabangire mikakati ya undu uyu ngicoka ri tondu maundu maria mahanikaga thi no ri gutiri hindi wa undu wa gwicokera maundu matumaga mundu agie na thina wa meciria ri ni maundu me within your environment koguo ti hindi ukaga another trigger ingigucokia haria riu kapati karia tukwaragia horo wa kamubango karia ubangite ngetha we escape ri ukoragwo ugibanga kamubango ka kungiuka ati in future undu no woneka ringi ri ugeteithia atia we mwenyewe utegubatara mundu ungi riu ugakoragwo wikirite mikakati ukamenya ungikahanika u nyingeko so
for instance niĩ personally kindu kĩrĩa njĩkaga maita maingĩ like ũrĩa ugire tũkĩambĩrĩria nĩ thiaga hike maita maingĩ mũno na niĩ gũthiĩ hike rĩ ĩkoragwo ĩ away ya gũkiua my mental health. Yes. So ingĩtuĩka wiki yothe ndĩ busy rĩ na no mĩa wiki kwĩna maũndũ maingĩ maũndũ ma wĩra-inĩ maũndũ kwĩna maũndũ maingĩ marahanĩka wakora weekend no wagĩa na kamweke ya gũthiĩ ũkorwo na ihinda rĩaku we mwenyewe na ihinda rĩaku we mwenyewe rĩrĩa andũ aingĩ maragia ũhoro wa ihinda rĩaku we mwenyewe ti atĩ ihinda rĩaku we mwenyewe woe thimũ ũtinde ũkĩaria ũgĩchat kana ũgĩscroll online. Ihinda rĩaku we mwenyewe nĩ wigĩte thimũ kando wakorwo ndũrĩ na access ya kĩndũ kĩngĩ kũ distract no hakiri ciaku na wĩcirie ũhoro wa mũtũrĩre waku ũkorwo he raithi mũno. Rĩu ndĩ kũu niĩ ngathiĩ ngĩciragia okorwo hena kaũndũ rĩngĩ itanonete anja ũgakora ndĩ kũu by the time ndĩrainĩra rĩ ndĩna anja. So ũngĩka-realize we ona wewe mwenyewe realize tondũ mũndũ wa mbere kũ-identify wĩna thĩna nĩwe mwene we nĩ ũkũhota kwĩ-identify na uge aha ndĩna thĩna normally ndirekaga ũũ no ndekora nĩndeka ũũ. I'll give you an example. No kore mũndũ rĩngĩ ona ndaranyua njohi then all of a sudden nĩanjia kũnyua njohi o ũrĩa ngũkwĩrĩte harĩa tene nĩacenjia mũtugo wake. Mũndũ ũtaranyua njohi nĩanjia kũnyua njohi, mũndũ ũranyua njohi kidogo rĩngĩ akanyua cuba igĩrĩ akainũka nĩanjia kũnyua kĩrĩti ng'ima. There is a complete change of behavior. Oh yes. Then ukamenya rĩu hena thĩna. Rĩu ũgũkorwo wĩ close na mũndũ ũcio nĩ ũrahota kũmũ-observe manners ciake nĩ ũkũhota kũmĩra maũndũ mothe me sawa. Of course as a man nĩ ekwamba gũkwĩra maũndũ mothe me sawa. But rĩu ũgũkorwo nĩ ũcreatĩte that bond na mũndũ ũcio rĩ ya hakuhĩ rĩ ũngĩmũgucia kando mwarĩrie nĩ egũkwĩra kũrathiĩ maũndũ mothe makĩoneka me sawa no kũrathiĩ rĩu mũkambĩrĩria thabarĩ hau. Correct. O mũndũ wothe ndagaga kĩndũ gĩtagwo triggers. Ona thaa ici rĩu ndĩraria na nĩ ũndũ wahandĩkire mĩaka 7 mĩhĩtũku ũkoraga rĩngĩ ndagerera through the same phase through the same triggers no rĩu tondũ tũrĩa twarĩ tũnini no hĩndĩ ndakĩrĩ o mũnini ũgakora rĩngĩ maya nĩ manene no rĩu tondũ no wa-developire ya gũthiĩ raũndi rĩ nĩ ũkũhota kũmahandle. Alafu rĩu kaigino mamwe you handle one thing at a time. Correct. Yes. Tuhe horo wa family. Were you married then hĩndĩ ĩyo wako weciragia gũ-commit suicide and what about now? No, I was sikuwa nimeoa hiyo time. Sasa nimeoa na niko na watoto wawili. So mtoto ngesemania nawe kũrĩa Kisima. You had 2 boys. Why are they your boys? Yeah, yes. Boy and a girl. Yeah. Oh, nĩ twana twaku. Yes. That's nice. Na nona rĩu nĩ marakena nĩ kuona baba wao umenye ũngĩathire tige mamu wanyu ndarĩ nginya thuna yaku nĩ ĩmwe. Looking back, nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ. Suicide is a permanent solution for a temporary problem. Thĩna ũrĩa ndarĩ naguo hĩndĩ ĩyo rĩ ona ingĩũrora thaa ici ndigagwo hatiarĩ thĩna ndwarĩ ũndũ mũnene. Yes. Na ndigwĩciria ũndũ mũnene thĩno ũtangĩhota kuona solution. Ũtangĩhota kuona solution. So kĩrĩa ingĩ-encourage andũ nĩ metĩkĩre kwaria na at least wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrata he mũndũ. A true friend. Sure. Mũndũ ũramenya ũyũ ona ingĩthiĩ ndĩmwĩre maũndũ makwa I am sure maũndũ macio gũtuĩka thiri nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ũhoro wa ma no he mũndũ ũngĩra maũndũ. Get a friend. Yes, get a friend ũngĩhota kwa especially arũme. Ndĩrona makĩnegena mũno social media makaruga gũtirĩ mũrata wa ma. Truth of the matter is that is the truth. Nĩ hinya mũno kũgĩa na mũrata ũcio wa ma. Na kĩrĩa tũroria thaa ici rĩ ti atĩ akorwo an angel. No one is an angel. But at least someone you can lean on. Get someone. If that person happens to be your wife, you are good. If that person happens to your best friend, you are good. You're good. But get someone. Mũndũ ũngĩtuĩka very vulnerable to. Ũmwĩre maũndũ marĩa ũragerera. Maũndũ mathĩna maku timo maingĩ mũno thĩ ĩno. Nĩma. Ona rĩngĩ ũmwĩre ngĩkwĩra maũndũ maya ndirakwĩra ũhe solution. No wethikĩrĩria.
ndi iturure ruo ruu rume kiundu kiu kinyu ruo ruu rwa kuma ri kinya ni ukota gwiciria straight ona thina uria wina guo ri we mwenyewe ni ukuheana solution tondu muikara thi mwandikanira mwene maundu mane muthina wakwa tungiambiriria ha we niwe ugukwira haha ri ha niho ndaigua ruo muno korwo haha no ndeithiririo ri no njiki ati no hote kwirugamia ona ungicotu one of the things ugukora ni hota focus na maundu macio mangi atumia na niguo makaga ri mami ndana kuria ri wendaga uthii undige itari nginya thuna tondu akiri nginya mwana you know like uria ngwirire suicide ni koragwo na a lot of stigma riu ngwiciria mathe ni ya struggle kinya kunjuria kiuria tondu I am very sure ni aririkanire muthenya ucio ndatindire mucii na ringi ni acokirie meciria na thutha akiuria ringi niki kingiatumire kuhanike uguo no tondu miaka ni thiete ri no already ndiramuheire assurance that already ndi sawa ungiona nginyite haha kwaria ri ndi sawa ndi sawa riu nie wira wakwa ni kwira aria angi mundu etikire age na mundu mangiaria mugakirita plan mathina maria wina muri timo maingi muno thino na gutiri mundu taina thina wake gutiri mundu taina thina wake so ni wega ugaikara thi ukaria nigetha mukahinga ugetha njira ingi muonere wa mundu uria ungiri ni tofauti na muonere waku ni uhoro wa ma kuwa ota gwiciria ringi thi ni kinyite mwisho na kumbe kwina andu mena mathina maingi kinya gukira gukunja yeah so andu ni metikire kwaria marie wethe mundu ungitikia na mundu mungihingukanira ngoro mwarie andu maikare maica andu no nginya twitikire turerirwo no maya niguo turerirwo ni kuruga njiko mena mzima no reke ona magaikara me maya ri mundu ndagakinye hau ti kwenda kwa mundu I must emphasize on that tondu gutiko kwenda kwa mundu nima ungiona mundu akinyite handu agwiciria ati mathina make no mathirire wiko ni kwiruta muoyo ti kwenda kinya mwisho ni kinya mwisho na ni afatara guteithio haya riu ni another side ngurigana iwo utanakinya hau ungigakora murata waku uthi nyumba yake ukore nyumba yake ni rai na indo nyingi but all of a sudden wathi gwake ukore indo nyingi ni endetie nyumba yake empty mundu ucio already ni ogete thabari ega face ga suicide getagwo active suicidal process akoragwo ohete thabari and that reminds me on ani hedi 2017 nyumba ndiatigetie kindu ni wendete indo yes manewe haririe so ungigathi nyumba ya mundu ukore initially rare nyumba well packed no ru wathi wake wakora ringi significant things TV ndiri kuo kire gutiri ati uroko waingira no uthio waikara urire-ini mundu tocio ndagire gutigwo hau eika yes sir agire gukuo athio nake handu hena andu to nionania ni mundu roha thabari tondu ru akoragwo hete thabari kinya hau akoragwo hete thabari akoragwo hete thabari riu kiria akoragwo agitigia akoragwo make sure ndenda gugatiga kindu ati mugwaka mutinde mukigiana riu ni yûmbûke oko mukumukora nyumba rigi nyumba oko mukumukora kubara mwathie gwake mugakora uti kindu giatigarite it is the common practice nyonete ungirora by the suicidal cases we investigate all those suicidal cases you will find aigia matikorwo matigetie kindu in actual fact karua gaka matigaga ri marua ri physical ri nui agakorwo ke last stage kauga ko ka muico fiu na undu uria kirwa magegania ni ati marua macio matiandikagwo muthenya ucio areyuraga akorwo andikite mbere ni ndiandikite no marua makwa mari physical to ni ugithire mucie kugo horo yes na riu menye ngithi mucie like tuthiko tuigana ona no ndiroiga ndirathie ngacoka no riu muthenya ucio specifically ucio ni ndame by the way mundu wina meciria macio akoragwo akimenya muthenya uria ni wa muico ni ukoragwo tuite ringi ona watuire ta mweri mugima muhituku ukehe mweri ukaiga muthenya uria ngathie ni muthenya uyu riu we ukiuga uguthi kwiyuragira haria
kiri fly-over wenda gũtuĩke nĩ accident Any. ndagatuĩke nĩ suicide Yes. rĩu mũtino nĩ ũyũ no ũthiĩ ũgerie kwĩyũraga wage gũkua tondũ nake Ngai nĩ Ngai wonje Yes. ũtũre wheelchair-inĩ Yes. So mũndũ ta ũcio rĩ you go to the next level. Rĩu ũkoraga ona mwamũtwara thibitarĩ ona ahona no ekwĩyũraga rĩngĩ na njĩra nĩ nyingĩ to nginya akorwo bara kana kĩ egwetha another mechanism. nĩma Ngai arotũteithia na atũhe nginya ũgĩ wa kũhota gũthoma science cia andũ arĩa marĩ na meciria macio tũkahota kũmateithia ũrĩa tũngĩhota tũtanatiriha no nyende tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ hihi hiking yaku kana your tours and travel nĩ atĩa mwĩkaga no ũheane namba yaku he mũndũ ũngĩenda kũrũmĩrĩra mũndũ kwenda kumagara atige gũikara handũ ecirĩtie kabisa borugo uga nini hiking ndĩmĩoyaga ta part of life it's more for me is a crusade for mental health. Kĩrĩa ndekire rĩ twafomire group itũ ndĩkoragwo ĩ commercial tũkaga hamwe tuka estimate cost ya gũthiĩ ta rĩu weekend ĩno ndĩrathiĩ another trip itagwo Kathandeni iko huko Kutus kona cost ya bathi gũthiĩ Kutus nĩ mbia cigana cost ya guide nĩ mbia cigana cost ya rĩngĩ maĩ some fruit nĩ mbia cigana mũkoya cost yo mũkagayana na andũ arĩa marathiĩ bata nĩ mwarie in advance no now ũrathiĩ yes mũkagayana cost mũkagayana cost Diana group yo ndĩmĩtaga the Alpine Troop. The Alpine Troop rĩu wĩra witũ tũthiaga all weekend ndĩna schedule all weekend ndĩ bara but it is a very good way mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna challenges in terms of your mental health. I would really advocate mũndũ agerie outdoor activities. Tika gũikaraga nyũmba ũkaigua wĩ sorry for yourself. Hii Kenya ni mzuri sana. Hii Kenya ni it is a magical Kenya. Hivyo unasikiaga wakisema. It has iko na vitu vile ambazo wewe mwenyewe huwezi fikiria. Tembea huku nje. Tembea Kenya. Go to the mountain, think about your problem ukiwa huko, interact with people, network, menya andũ. Ora ũraria na andũ aingĩ nĩguo ũkoraga ona maũndũ marĩa ũragerera nĩ tũmaũndũ tũnini na kuona maũndũ mangĩ merĩ na kutrade twina andũ aingĩ ũkoraga kwĩna nĩ ũgũtũngana na psychologist kũrĩa nĩ ũgũtũngana na andũ a media tawe correct nĩ ũgũtũngana na andũ nĩ ũgũtũngana na ndagĩtarĩ nĩ ũgũtũngana na counselors na tondũ initially twaikara thĩ nĩ tũkĩintroduce kana mũndũ akaigua ũrĩa ekaga rĩ wahota gũthiĩ kũu wone counselor waigue counselor na tondũ nĩũramenya counselor rĩngĩ no agũteithie kũgera through a phase ũragerera rĩ ũkamwarĩria mwĩ kũu gĩthaka-inĩ ũkamũria haha na ndũkũmwĩra nĩwe ũkamwĩra he mũrata wakwa ũragerera kaũndũ ta gaka ũngĩmũ advise atĩa ũkainũka mũciĩ wĩ mũhonu wĩna solution na ndũnarĩha kinya kĩrĩa consultation fee correct na kũu no gũcemania na maybe businessmen mũgũteithania ideas na wĩkore wĩna idea ya biacara no ũkore kinya rĩngĩ mũndũ ndaima wĩra watũngana na mũndũ wĩna wĩra wake akwĩra icio na ndĩrabatara mũndũ ũngĩka kaũndũ kahana ũũ akwa wĩra-inĩ nĩma I'm interested no nyende kũmenya kana hihi group ĩyo mũthiaga mũrĩ andũ agima kana rĩmwe nĩ mũthiaga nginya na ciana niĩ I've been into one group no itũ nĩ ya rumba I love rumba music no nyende kũmenya ĩno Alpine Troop ta rĩu mwauga nĩ mũrathiĩ Kathandeni nĩ group mũraigĩria nginya ciana kana no andũ agima he trail specific course cia kinya ciana ta rĩu ĩno ya Kathandeni nĩ kinya ya ciana nĩ sawa it's very friendly no he trail zingĩ ciana citangĩthiĩ tondũ nĩ nditũ so but generally nĩ group ikoragwo a very family friendly we don't encourage people to come and take alcohol ũguo ũkoraga group inyo it is very family friendly yes tondũ idea rĩu ndũngĩkĩra mũndũ ũkĩ akĩnyua njohi na nĩ arathiĩ kũhaimba kĩrĩma angĩhota nĩma so rĩu tũkoragwo twĩ family friendly hena trail iria tũngĩcagũra cia ciana na iria citarĩ cia ciana nĩguo niĩ nĩ ngwenda ũmahe namba yaku if you don't mind tondũ thaa ici nĩ tũraingĩra a very long holiday mĩeri ĩno twĩna ciana mũciĩ niĩ no nyende gũka na twana twakwa tũthiĩ kũndũ twĩrorere na tũkene na ndaigua that is a very friendly group wameta Alpine Troop
tuhe namba nigetha mundu kwenda kumagaria ciana kana gucera akorwo agikwariria. That's fine. Namba yakwa ni 0729 619 216 0729 619 216. Ungihurira kana ringi undumire WhatsApp message ringi ukihurire ukorene ndikire busy noigwa muthenya wakwa ukoragwo wa gwika mathabu no undumire message ya WhatsApp then yeah. Ngwiciria mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV no urakiigua mundu gwitwa Raphael Jackson mugikuyu uria wi maritwa meri ma githungu agikwira uhoro wigie Alpine Troop ungienda kumagara andu aria mendete guthie gucera ucere bururi ndaigua kimita tembea Kenya ucerio bururi wa Kenya mugambata irima yetagwo hiking mugathie kundu gucera kundu na kundu bururi uyu ni munene na ni muthaka ni magical Kenya toguo aroiga no mwaririe na namba iyo yake atuhe na nigetha akorwo agiguceria kundu kuingi na kuingi na iyo ni njira imwe ya ugima mwega wa meciria hihi tukirikia no nyende uge cigo cia muico mundu gwitwo Raphael nigetha tugitirihe kire ngiuga gikia muico ni ati andu maarie ketwitikire kwaria especially arume nawe urahe uhoro ni mundu murata waku unyite uhoro ucio na uritu uria wagirire na wate guteithia mwenzako tuhote guteithia arata aitu nigetha tuhote gu survive. Yes, kwiragwo you be a brother's keeper, be a sister's keeper. Correct. Ukarora murata waku ni murata waku ona acenjia. Yes, ukahuha miruri nake na wewe murata wake niwe wagire uko kimenya ni aracenjia. Yes, oikorwo you are a true friend ni ukomenya ni aracenjia. Yes, ugetha kihonia na ihenya gutana no kwa murata wa sherehe ndungimenya murata wa sherehe ni ngatho mundu gwitwo Raphael ndireciria riu tabarira itu ni twakimikinya muthia na we mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV ngwiciria urio kaundu wathoma na rugano rwa Raphael Jackson rwigie gucenjia no uria mundu ambagiriria kugia na mitugo ina ngurani no uria arahanaga hau kabere we wi murata wake ni ubatie gukorwo kimenya mundu ucio ni arabatara uteithio atana kinya hihi handu ha kwiruta muoyo na nigetha tugikorwo turi brothers and sisters keeper ukarora ucio ungi agicenjia ukamuteithia ndagakiae gukinya hau kwiruta muoyo ngwiraga Kanya ka Uhoro TV ni kaihuri ka uma tururagia tugatheria na tugakorwo tugiguteithia na muno muno gukuhe mwihoko wa muturire na maundu maria mothe marigiceirie muturire turaikara tondu ni turabatara mundu na uria ungi ni twakinya muthia wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi na ni ngwenda uthie na mbere na subscribe na ku like o ndumwe na kuhinya ngengere yaku nigetha ukamenyaga kaundu gothe twekira ni kuheaga alert ni ngatho ni undu uguo mukoretwo mutunyitiriire riu ni tukinyitie 4000 subscribers haha tuhotete gukinya ni undu wanyu na ni turacokia ngatho cia mwanya na tukauga ni wega thie na mbere na gukorwo ukiaraniria mundu gwitwo Martin Njoroge niwe muhuri mbica witu mbica yake namba yake niyo yorona hau gicicio-ini ungibatara gukorwo ni urabatara igongona ore otheri mathiko ri graduation iri uhiki eta Martin Njoroge ni agukorwo agikuhurira mbica icio to ni ahuraga mbica njega ta ici urona guku gwa Kanya ka Uhoro TV ni ngatho thie na mbere na gutunyitirira wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya ka Uhoro kuma metumi ndigimaguru umuthi ngirunga cia kaunti ya Kiambu ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.